Bodinya iria iri nyumba-inĩ ĩno nĩcio irehetwo ingi wa andũ gũkũ othe marĩ athaki. Nĩ ũingĩ wao magayanĩtio na ũgĩ wa mũndũ mũthako-inĩ ũyũ, othe makĩheo namba cia gũthaka. Mũthako wa ndati ndũngĩhota gũthaka ũrĩ mũrĩu kana ũnyuĩte ndawa cia kũrebia, na nĩkĩo athuri na anake monete rĩũrĩro rĩerũ rĩa kwĩyeherania na ũtũmĩri wa njohi, tondũ mathaa mao ma gwĩkenia mokaga kwa ndati gũcindana. Thako ndwendaga kĩharo kĩnene, wendaga nyũmba ya 12 by 12 tondu wigagwo bodi 3 kana bodi 4 na nĩ tuiganagĩra kũu thĩinĩ. Aya anake me gũkũ maranyua ndawa, maranyua bangi, makanyua njohi, nĩ magũtigana maũndũ macio mothe tondu mũthako ndwendaga mũndũ mũrĩu na ndwendaga mũndũ ũnyuĩte ndawa icio. Ndati nĩ mũthako wa mwanya amũndũ rathutukania andũ na rika ona kana hinya wa mwĩrĩ. Ĩndĩ mũthimĩro wa mũndũ nĩguo ũmũheaga maumĩrĩra ma kũmũkenia kana kũmũrakaria. Waingĩra gũkũ ũgũcemania na mĩthemba yothe ya andũ marĩ na muoroto ũmwe, kũhotana. Na rĩu athaki aya marahoya mũthako ũyũ ũririkanagwo rĩrĩa gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mbeca cia mathako kĩragayanwo, kuona thengia ya andũ kũhana ta maũtiganĩirie rĩu ũracoka na mũrurumo mwerũ. Tũtige gwĩkĩra tu mũbira wa magũrũ kana volleyball, tũingĩrie nginya ndati andũ nĩgetha athuri nginya tayo ũguo rĩ magoka ũrĩa ũgũbangĩte kũnyua njohi cuba 5 akanyue ĩmwe tondũ nĩ anogirio nĩ gũikia ndati. Gũkũ to gũthaka, amwe athaki mandĩkithĩtio kĩama-inĩ kũrĩa mathondekete ngurubu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmateithia kwarahũra mĩtũrĩre yao, ona ũgima wao wa mwĩrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũgacĩra nĩ ũndũ wa gũthaka ndati. Meciria na nĩ tũkoragwo na welfare na nĩ tũkoragwo na merry-go round twarĩkĩrĩria. Itanya rĩa athaki a ndati nĩ kũrũa mũthako ũyũ warĩũka bũrũri-inĩ, magĩkinyũkia ikinya rĩa mbere rĩa kũngania kĩgĩna gĩa gũbanga macindano marĩa marĩgucagĩrĩria matũũra matiganĩte mwena wa Naivasha. Korwo iheo cia athaki a ndati no ciũkio ta ũrĩa iheo cia mathako mangĩ ciũkĩtio, athaki aya onao nĩ mangĩgunĩkaga na kĩgĩna kĩa NGCDF kana mbeca cia kaunti, kuona mĩbango mĩgacĩru na ũnyitanĩri na honge cia mathako nĩ warahũre mũthako wa ndati. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carter Wanjohi.